President William Ruto ekwaragia hĩndĩ ya kũrĩkia mathomo kũrĩ makurutu 574 a rũhonge rwa kũrangĩra mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS, kũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩte mũbango mwega wa ũheani wa mĩtĩ na mĩtitũ nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rwa mbaũ bũrũri-inĩ. All public resources in the forest will be tendered for in a transparent, clear manner so that we get value for the resources we have in our forests and also develop capacity for industries to use these resources for the benefit of the country. Nĩ mĩeke ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwandĩka Akenya kĩhĩri kuma kũrĩ ũthondeki wa indo cia mbaũ nginyagia ũrĩmi-inĩ wa njũkĩ na ũrĩmi wa thamaki, kuona mĩtitũ nĩyo kĩhumo kĩnene kĩa njũĩ bũrũri-inĩ. Forests stabilize water cycles, support agriculture, preserve biodiversity, and facilitate timber production, herbal medicine, and honey production, thereby generating thousands of jobs and strengthening community resilience. They create employment opportunities through timber and non-timber products. Maya mothe, Ruto akiuga, mabatiĩ gũthondekera rũhonge rwa kũrangĩra mĩtitũ KFS kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrũgamĩrĩra bajeti yayo, gũkũ akĩũria honge iria ingĩ nacio gwĩkĩrĩra kũgacĩrithia kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩrũgamagĩrĩra bajeti yacio handũ-inĩ ha gweterera thebũ ya thirikari. Haha Ruto akĩranĩra kũrũngĩrĩria thirikari kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, gũkũ akĩgathĩrĩria rũhonge rũrũ nĩ kũrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩnene kĩa bajeti yaruo na kũũria honge ingĩ cia thirikari kũigĩrĩrĩka na njĩra o ta ĩno. This year, we only supported Kenya Forest Service to the tune of 200 million, 280 million. The rest of the 4.7 billion budget is raised by Kenya Forest Service itself. And you serve as an example to other agencies that it is possible for agencies to run on internally generated resources. We cannot overemphasize the relevance of the recently launched Climate Resilience Service Program, known as Climate Works Mtaani Initiative. That will also help the 15 billion tree growing campaign program with the objective of creating unemployment opportunities for over 200,000 youth annually. Ngĩribotera Inooro TV kuma Girigiri, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.